Mūrang'A JCM Church clergy, protocols observed. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson, ndungataga kũrĩa kanitha wa JCM headquarters rungu rwa maguta my bishop is Eminence my grace, muthuri nyendete na ndĩhĩte mũno. Ndĩna maũndũ maingĩ ma kuga to Dan and your wife kuria muri nĩnjũĩ nĩ mũranjigua. Kĩndũ ngũmũhoera ũmũthĩ nĩ Ngai amũhe wisdom, knowledge, understanding, peace na mũno favor ya Ngai mũgĩtungata andũ a Mūrang'A. Favor ĩyo mũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you so much. Ngai wa moya mũrathime nĩ ndĩmwendete. Amen. Siku ya leo tuko na furaha sana as JCM Church fraternity because God is adding a vessel amongst us. And I respect the capacity in Pastor Dan. Pastor Dan hiyo miezi amekuwa hapa akiwahudumia. Ameweza kufungua kanisa la Kangema. Ameweza kufungua Maragwa. Tumesikia Kanyanyaine hapa. Na najua kanisa fellowship ya Kiriaine inaendelea. That means he is a man on a mission. And ningeomba tu watu wa Mūrang'A mushikirie Dan. Hapo mko na mtu wa maana sana. Na thĩinĩ wa Dan nĩ kumĩte kĩndũ kĩega. Niĩ nĩ nyonete andũ marathire moko-inĩ make moritwo nĩ hinya, rĩu nĩ macokereirie. Nĩ ndĩronete andũ mathiĩte kwa Dan matarĩ na hinya wa mwĩrĩ, rĩu nĩ maũgĩte. That means he's an alive well. Nĩ gĩthima kĩ muoyo na nĩ gĩthandũkaga na nĩ gatherũka maĩ me muoyo. Na tondũ ndikwenda kũmũigĩra mũtungatĩri wanyu, niĩ nĩ njũĩ mũrenda kũneo mũtungatĩri. Ona ingĩtinda ngĩaria maũndũ maingĩ, inyuĩ mũrenda mwana wanyu ena nguo na maguta, na niĩ ngũmwĩrĩra ndirĩikara thĩ nginya rĩrĩa mũitĩrĩrio wa maguta arĩũka. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba naye akasema wakati vijana wote wanani waliletwa wa Yese ili amwagie mafuta na nani? Na Samueli. Samueli alipowaitisha wote na akaona sio hawa, aliziuliza ni nani ambaye anafaa kumwagiwa mafuta. Kuna kijana mwingine amebaki, akaambiwa ako lakini yako huko kwa msitu. Naye akasema sitaketi mpaka anayetawazwa na kumwagiwa mafuta aje hapa. Kwa hivyo hata mimi sitaketi na mwitikie ndĩ na ndirikara thĩ nginya rĩrĩa ndĩmũitĩrĩria maguta. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nashukuru watu wa Mūrang'A mumepanga sherehe, mwekera kirathie. Pastor Anno oracoka kuria Njoro na nĩwakiona kirathi. Rĩu niĩ ndi ũrĩa ũgwĩka. Nĩwakiona na twaceterwo aba high. Na ndĩraigua raji Nairobi, Kempiski. Rĩu we nĩ ũgũkĩmenya tondũ rĩu Dani nĩ atũcetera bar very high. Very high. No niĩ mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no harĩa tũrĩthi kũrĩa hakorwo na ngima ya managu. Tiguo niĩ nyendaga ũguo tu, maica makwa nĩ mahũthũ o atĩa ndiritũhagĩra mũndũ. Praise the name of the Lord. Niĩ ngĩgoneka tũmatumbo na tũmanagi ucio mũthi kabu etokonyo kana tiguo. Ndĩrenda ihinda rĩrĩ, nataka wakati huu wachungaji wangu ambao wana mavazi rasmi watatoka pale nje ili waende waniletee Pastor Dan, ili maneno nitakayoongea mawili awe hapa ayasikize. Uguo nĩ ngũmwĩhoya mũrũgame muthie harĩa Dani mũmũhithĩte, nĩ inyuĩ mũĩ harĩa mũmũigire, mũrehe mũndũ ũcio na mũrũgamĩrĩri wake maikare haha. Ciugo iria ngwaria onao macigwe, nigetha ndarĩkia kwaria ciugo icio mwanake ũcio mwega Ngai amũrĩte. And let me tell you, an anointing is never brought at home in vain. Kwa hivyo familia ya kina Dan wale mko hapa, kama haujaamua kuheshimu mafuta ambayo anakuja juu yake, ukirodhi wakame. Washirika wa Mūrang'A, if you are not ready to submit under that anointing,
please yuko imerie mashani. We are here for a very serious business of ordaining a man of God. We are ordaining a force. When God was speaking to Moses, he told Moses, between the Israelites, let Aaron and his sons become a blesser. Na kiuga ciugo ici nicio irihũthagĩrwo nĩ Haruni. Ngai nĩ amenyaga Musa eho, no wĩra wa Musa warĩ kumagaria ciana na gũthi nacio. But now gatagatĩ ga ciana icio gũgĩthurwo mũndũ wetagwo Harun na ihĩĩ ciake, nĩgetha marathimage ciana cia Isiraeli. Na Ngai akĩmera rĩrĩa mũkwaria mũhũthagĩre ciugo ici. In the book of Numbers, akiuga mũhũthagĩre ciugo ici atĩ mwĩrage ciana cia Isiraeli gĩthithi kĩa Ngai kĩa wega gĩkoragwo igũrũ rĩao. No arĩa kĩanda makĩheo condition, makĩrwo na inyuĩ mũngĩka marathima no nginya mũ make sure mũrahũthĩra rĩtwa rĩakwa, mwangweta nĩ ngũrathima ciana icio. It is not about the blesser, it is about the name that the blesser uses. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo nataka tulete yule atakuwa anainua mikono. Watu wa Mūrang'A mnabarikiwa. Yule atakuwa anainua mikono anaambia Mungu, kumbuka hawa watu ambao ninaongoza, tondu mundu ria mutongoragia no wabata muno hari kwaria kirathimo iguru ria muturire wanyu. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo wakati huu ningeomba tu kwa heshima sote tutasimama. Halafu tukisimama, ile nduru umejiwekea na huku kwa tumbo, kama kuna nduru umejiwekea huku kwa tumbo, kama kuna nduru umejiwekea kwa tumbo, hiyo nduru ndio nataka ufanye nini? Uiachilie. Nataka tufurahie Dan mpaka amwage machozi. This is historical in his life. Na umenyaga they are pastor. It is a very powerful rank in spirituality. Are atu anathoma kanitha cia mutaratara ni muyi kuma ngathi ya pastor niguo mundu ajagia gwika magongona. Ino ni ngathi ya bata muno, na mutengerere Dani muno arikia kwa Mungu. Utapuke anointing, your fresh anointing. Amen. Kwa hivyo, ladies and gentlemen, allow me to usher in our pastor elect, Pastor Dancan Mwangi. Wapi shangwe na vigelegele watu wa Mūrang'A? Adu wa Mūrang'A diraigua pweo wega. As we usher in Pastor elect Pastor Dancan Mwangi of JCM Church Mūrang'A. Watu wa Mūrang'A siwasikii vizuri. Osho morathime ndagerumika. Mondo morathime ne morathime. Osho morathime ndagerumika. Na magerorongana mamorume. Osho morathime ndagerumika. Na manyitane moko mamorume. Osho morathime ndagerumika. Ohuja morathime ne morathime. Osho morathime ndagerumika. Ohuja morathime ne morathime. Osho morathime ndagerumika. Na magerorongana mamorume. Osho morathime ndagerumika. Amen. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I told you I won't sit down until he comes. And now, ladies and gentlemen, in the ordination tent, we have our pastor elect and his wife, Pastor Dancan Mwangi. Amen. We can have our seats. Halafu nitawaletea mchungaji wenu. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kwaria ciugo igũkorwo inini muno nĩ tondũ ngũhunjia mathaa matatũ. Aya, mũtirenda ũhoro ũyũ?
na munjitikirie munikubalie dakika hizo chache niongeleshe mchungaji Dan. And I said, wakati tulikuwa Naivasha nikitawaza Pastor Mohea, kuna maneno niliguzia na nikasema nitasema hayo maneno hapa, na sitaki kuonekana kama ninadanganya. Natikiwa kigeitoe kuhujia ate muge ahujie uri ahujirie Naivasha, hapana. Lakini allow me to speak these few words full of wisdom. Na ninataka niwasikize watu wa Mūrang'A, niwaonyeshe mtu ambaye ninawaletea zile tabia atakuwa nazo. Because you understand well the heart of your bishop. It is a compassionate heart. Praise Jesus. Wakati nilikuwa nakuja, nilikuwa naambia Mungu, this is my wish, that Pastor Dan can become bigger even than me. Because a parent, the desire of every parent is to see their children going to school to become bigger than them. When I'll see my son becoming bigger than me, then I'll understand my mission in gospel. Mzazi furaha yake ni kuona mtoto akikuwa mkubwa kumshinda. And when a parent is bringing up a child, they deconstruct themselves to construct a child. Ukorage muthuri wakinyire 4 agithomithia mundu atuike ndagitari without jealousy or pain. This is my desire, that Pastor Dan, actually nilikununulia Bible. Listen, bring that Bible. Hii ni mimi nimekununulia. Najua wachungaji huwa wanajinunulia Biblia siku ya kutawazwa. But when I was buying this Bible, I did not just buy a normal Bible. This Bible has a mission in your life. Na ndiraga Ngai atiriri guhe Dani tondu ni ndi mbeca nie Ngai ni ndathimite ni thia wira. Tha kenda ngoragwo bara inyu mukirota kiroto kia 19. Ngai nie ni ndathimite na ni nyendagia iria Nyandarua na waru. Ndiria ndiraguraga Bible ino ndirerie Mwathani. Because the work of a father is to release their power over their sons. And I asked God, what can I do to Dan etore ekiririkano muturire-ini wake? Reda Pastor Victor oke haha tondu no uragutira. Ici nicio ciugo iria nie ndirakurathimira umuthi. Ndirenda uthikiririe ciugo iria ndirandikire Biblia-ini ino tondu ndirakugurire Biblia